Mũrĩega. Ĩno ĩtagwo ndabibi. Na ndabibi tũmahũa tũtũ ũrona rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩ behave kaũndũ keho. Rĩrĩa riũa rĩkuo nĩ tũhingũkaga, na rĩrĩa ningĩ riũa rĩ hakuhĩ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũkona nĩ twehinga. No hĩndĩ ĩrĩa kahingũkĩte nĩ kahũa gakoragwo ge gathaka mũno. Ndabibi nĩ ĩrĩagwo na nĩ ĩrĩ kamũgagato keho. Rĩu andũ arĩa macirĩire marĩ o ciana nĩ mekũmenya cama wa ndabibi. Nĩ wega. Na ndabibi ndĩgĩtũraga, koguo nĩguo ndona ndĩkĩmuonie kanyamũ gaka gatarĩ karoma na gathire. Thengiũ.